Geithika mwiroreri wa Kameme TV kuria guothi ugikiritwo agioka na kiondo kia ihuru kia mohoro maria wagitindo kimathirwo kuma kundu gutiganite ni njamba cia mohoro guku ni gwa Kameme TV na guoyo ni mutamburuko wa mohoro utamutugoreke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Kamiti ya ithurano na miakanio IEBC kwambika thikũ 30 cia kwandĩkithia aiki a kura erũ magĩtanya andũ milioni 6 nĩo mekwĩyandĩkithia. Raila Odinga kwamba hema mwena wa Garissa gũkũ nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto agithie na mbere na kambeni ciake mwena wa Githii. Mukana wa kafyu kuongererwo na thikũ ingĩ 30 harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na thirikari kũrugũria mũtaratara wa motungata ma mĩgũnda tũrĩa arĩmi rĩu tũkĩhara kũmũ. Macio no matemotu mutamburuko wa mohoro niguo yoge gutamburukiria njitagwo Nungari wa Kamau na ndigekire nyika tugekire na wagaki wa muthoni orori ngireke tukunyiti ugeni. Kamiti ya ithurano na miakanio wa IEBC ni ambikite thikũ 30 cia wiyandĩkithia wa aiki a kura erũ na mũndũ o wothe ũngĩenda gũcenjia ceceni ya kĩrĩandĩkithĩirie ya wĩikia gwa kura. Mihang'o ĩno ĩrugũrĩtio guothe bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wafula Chebukati akiuga marongoreirie kwandĩkithia makĩria ma aiki a kura milioni 6. Angĩkorwo namba ĩno nĩ gũkinyanĩra kũrĩ na ũhotekeku wa gũgakorwo na aiki a kura makĩria ma milioni 20 hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC kũrugũria mĩhang'o ya wandĩkithia wa aiki a kura erũ. Mĩhang'o ĩrĩa kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wafula Chebukati oigĩte gũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 30 wadi-inĩ ciothe 1450 bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe harĩ thabarĩ ya 2020 ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo nĩ makinya mangĩ mabata ma kĩwatho ma kũrũngĩrĩra namba ya aiki a kura mabuku-inĩ ma kamĩtĩ ya IEBC. Rĩrĩ arĩa maratanya gũthamia marĩtwa mao kuma ceceni itiganĩte makĩũrio gwĩkinya wabici-inĩ cia IEBC cia gĩkĩro kĩa ũmbunge. Kila siku kuanzia leo mpaka 2nd of November. Ikinya rĩa gũtwarithia mĩhang'o ĩno wadi-inĩ nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩria na njĩra nene harĩ wĩyandĩkithia ũyũ wa kura. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra gũthiĩ nginyagia mathukuru-inĩ kũnyita namba nene ya mbeũ njĩthĩ ta aiki a kura. IEBC to all Kenyans everywhere in the country who still need to register. Harĩ wĩyandĩkithia ũyũ wa kura IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia andũ erũ makĩria ma milioni 6. Exercise is there for the first step in the roadmap to 2022 general elections. The voter registration exercise shall be followed by cleaning of the registration data. After cleaning of the data, the Commission shall competitively procure an independent audit firm to audit the register. Rĩtana rĩa Kenya kwĩyumĩria harĩ mĩhang'o ĩno nĩ rĩkĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno na atongoria makĩhinyĩrĩria atĩ ĩno noyo njĩra ya Mũkenya gũtigĩrĩra mũgambo wake nĩ waiguĩkana. Atongoria Mount Kenya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene amu kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na aiki a kura makĩria ma milioni 6. No mĩhang'o ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrongoreirie gũkorwo na makĩria ma aiki a kura milioni 10. Members of the public watasomeshwa namna ya kupiga kura. Rĩtana ta rĩrĩ nĩ rĩkirio nĩ atongoria Rift Valley hamwe na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩkĩ George Natembea makĩũria kamĩtĩ ya IEBC gwĩkĩrĩra makĩria mathomo ma bata ma wĩyandĩkithia ta mũikia wa kura kũrĩ mũingĩ. Na wale ambao wakati kazi na mshinda kama kiongozi amechaguliwa, badala kutafuta suluhisho anaanza kuambia jamii yake kwamba tuko na tabu kwa sababu ya jamii nyingine.
Thirikari nĩ yũrĩtio gũthukĩra kamĩtĩ ya ABC kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kwĩmĩhotithia kũharĩria gĩthurano kĩrĩ na waiganania na kũgacĩrithia mawatho ma ithurano itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngarama ya ithurano bũrũri-inĩ. If you are saying that Kenyans transact billions in a day and we don't lose that, how come we cannot register online? Mabarothi na arũgamĩrĩri a ũbarothi kuma mabũrũri ngũrani arĩa megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ ronao nĩ mathingatĩte mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia kura makiuga o matirĩ na mwena marenderera wa kĩũteti. To the credibility of the results and to the public who trust the IEBC to oversee free and fair votes and process. Be present to play your part as well to encourage those in your communities to register. Ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno nĩ yambĩkĩtwo bũrũri-inĩ ũrĩ wothe ndĩkwamba gũtwarithio na mbere icigo-inĩ iria cietereire gũtabania ithurano nini, mĩhang'o ĩgĩtirihwo tarĩki 2 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ manĩrĩire makanyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athire na mbere na icera rĩake kaunti-inĩ ya Gĩthii kũrĩa ahũrĩire ndebe mũbango wake wa ũkũria wa kuma na thĩ kwambata. Thikũ yake ya kerĩ kaunti-inĩ ya Garissa, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atũnganire na kĩhĩri gĩa atongoria na mũingĩ kuma kaunti cia rũgongo rwa bũrũri arĩa manĩrĩire gũtwarana nake nginyagia mũthia. Atongoria ya maugĩte ona korwo marĩ na kĩama kĩao kĩa Upya Movement gĩturwa-inĩ kĩa president makanyita mbaru Raila Odinga kuna arĩ na matanya mega kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Nataka kuwa na hiyo sauti kupitia si chama muungano ambao inaitwa Upya. Tunataka sasa yeye asonge mbele, amalize hiyo agenda ili faida iendelee kupatikana kwa sababu agenda yake ni ya faida si ya kibinafsi. Naona gũtuĩka ndarerũmũkania wega kana nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president mwaka ũkĩte. Raila nĩ augĩte arĩ na mĩbango kĩondorita ĩrĩa ĩgakorwo na ũteithio kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩa ningĩ ũkĩrĩire ũteti wa ũheani wa hurumbarũ. Emergency programs for the drought that hit northern Kenya community time and again. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto auma kaunti-inĩ ya Gĩthii kũrĩa anĩrĩire kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩathirire na nĩkĩo magĩte na ngari njerũ ya UDA ĩrĩa ĩkamakinyia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Itaamuliwa na vile utaamua kutengeneza serikali. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ahũrĩire ndebe mũbango wake wa kwamba gũteithia arĩa marĩ ũkĩa-inĩ mbere ya mĩhang'o yothe ya gũcenjia gatiba yambĩkĩtwo. Kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba ati ndio rais awe na mamlaka zaidi ama viongozi wapate vyeo, lazima tuanze na hawa vijana, na ndio mnasikia tunasema bottom up. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua nĩ ahoete mũingĩ wa Mount Kenya ũgacagũra atongoria kũringana na cioneki ciao ĩndĩ ti cia mairia makarũgama nacio hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. It's not the party but the individual. Look for the qualities of leadership in an individual. It is possible to elect a president from party X, a governor from party Y, an MCA from party B. Kũrĩ na mũtukanio wa ndũmĩrĩri iria cirauma kuma kũrĩ thirikari ciĩgiĩ rĩrĩa thogora wa maguta ũtanyĩtwo kũgwa. Ũmũthĩ minista wa maguta na wenji wa mahiga ma goro John Munyes akiuga atĩ mĩario no ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ ndeto ĩno na atĩ mũtaratara ũrĩa wĩiguĩtwo nĩguo kũrũmĩrĩrwo kũmenya thogora wa maguta. Mĩario ya Munyes ĩroneka gũthiĩ mũgarũ na mĩario ya mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i ũrĩa mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ araheanĩte mweneni wa atĩ thogora wa maguta waya kũgwa gwĩkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Wiki hii kufuatia yale mabadiliko yalifanywa na Mheshimiwa Rais last week,
we will start an aggressive program of addressing some of these challenges in the energy sector. Na nina hakika, the price of fuel will not only come down, but even the bills we are paying for electricity, we are going to work hard to ensure that they come down also. Ndumiriri no ya minista wa ugitiri wa thiini wa bururi Dr. Fred Matiang'i egi thogora wa maguta ni rabateirie mwihoko wa Akenya wate ica ikuhe maguta ni makwendio na thogora mubacirire no gwikinya kwa minista wa maguta na weji wa mahiga magoro John Munyes mbere ya kamiti ya Senate igi hinya wa kuhuthika ni gucorire mbica ngurani ya mubango uria thirikari ingikorwo naguo wigi thogora wa maguta. We have a conversation going on as we wait the cargoes, the closure of cargoes on the 10th, to look at the international oil prices, to look at taxation, for us to determine the price. So if they are still consulting, it means they are not sure when these prices will come down. And in fact, according to international oil prices and landing costs, that the price might continue keeping going up. Murugamo uyu wa Munyes ukionania ati gukinyaniria thogora mweru ni undu ungioya ihinda iraiha haraihu kuringithania na uria Matiang'i hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mareraniire ona gutuika muikariri giti wa kamiti no uria nowe seneta wa Nyeri Ephraim Maina augite ni maratindika thirikari gwika undu uyu na mituki kuringana na uria minister atwira riu kwina mwihoko ati gukinya mweri 10 maguta ni mauko maikaikruka. It has been confirmed to Kenyans by the CS, and you are there, that those political statements that were made by the CS Interior Matiang'i and the former Prime Minister Raila Odinga that fuel will come down this week is not possible. Kuringana na Munyes, ministry yake ni irarogotete kigina kia muigana wa ciringi bilioni 32 kuma kuri magoti maria maumanaga na thogora wa maguta. Na ari mbeca icio ciringi bilioni 8.6 nicio ciahuthikire kuramata thogora wa maguta gatagati ka mweri wa gatatu na wa kanana mwaka uyu. Riu gukigia na ciuria nyingi ciigie kigina kiria gitigarite kuria kiri na kana uria kihuthikite. Then what happened is that you could not use the 24 billion to cushion the wananchi in this particular time when fuel prices went up. Now, Mr. Chairman, what happened was, and the history of it is, KRA collects these monies. Yes, yes, of course. We know you don't. And it's at the purview of the Minister of National Treasury to disburse. Yes. The rest of the money, we will explain it, and it has been explained by the Minister of National Treasury. No, it has not been explained. And that money, 24 billion, cannot be accounted for. So the committee has now invited the CS National Treasury to answer the fate of 24 billion that was supposed to use to caution and stabilize the fuel prices across the country. Bunge ya bururi ni rigite kuhe kamiti ya kigina ihinda ria thiku 14 kurora weru watho wa magoti uria ucungiriirie kwambata gwa thogora wamo. Na kamiti no kiumia githiru ni yari na cikaro cia guthikiriria maoni ma muingi megie ndeto ino ona gutuika riu ritana ni riikitio kuri President Uhuru Muigai wa Kenyatta gucokaniriria ndudu ya a minister kwaririria uhoro uyu. Couldn't you go to the, for that matter, and they really raise this matter in the cabinet? No, it's not a cabinet issue. We actually requested for the money. You requested? We requested for the September, and that explanation is with the National Treasury. But since the National Assembly has not amended the 8% on VAT, it means the fuel will still go up. Uthuthuria uria utafanitio wonanitie ati gicunji kia 55 harĩ igana kia Akenya ni mahuthagira maguta ma tawa na njira imwe kana iria ingi mihang'o-ini ya oro muthenya. Giki ario gicunji kimwe tu kia muingi kiria giguthie na mbere na gweterera kuona ciiraniro cia thirikari ciigie kuguithio gwa thogora wa maguta kana ni cikuhinga. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Gatho Kimani wa Ngũnjiri ni undu gwa riboti iyo na mwiroreri wa Kameme TV. Kwa hinda riri ni tuguikirio ro hanini tu, ni turacoka na mohoro mangi thini wa ikereka ritu ria keri. Ndukae kunyenyia mutambo.
Manze, Dante sasa? Empress mambo. Umeshindaje? Mimi nimeshinda tu fresh. Leo nadai mtura mbaya. Buda boss. Hey, Ricky. Sini wewe, sini huyu. Sini huyu. Sini huyu. Wewe si unachezanga loto? Kabisa. Kabisa Basi wewe ni shujaa. Changamka, cheza loto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ela kampuni ya Greenland Housing Development Limited. Toko dogo etagwo Makongo. Toda utwara emwe ngomo ginya kuria kirima mbogo. Yes, na haria tauma haria handu hetagwo Makongeni tuoka hana ndeka 20. Uguo ni handu hakuhi muno. Ino ni barere nyithanetie Garissa Road na Kagundo na ni ho mugunda witu ri. Yes, burere ndakinya ngure ndoka very fast. Ndahetoka town karetwo ndonyo sabuku na gaikaretwo chereri ndakinya guku. Na kiumia giki ni turatwara andu kuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira. Na guku buroti cia makire ma 300 no ithu turakwenderia 280. Tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuragia 44 iguru ya Lexo petrol station. Greenland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Chai ndazi I'll have the honey glazed pork spare ribs, home fries, Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50 by 100 iria iri kodo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi shire farafaraini ya guthie Endana ndagika 15 tu kuma Nanyuki tauni. Urenderio 200,000 wagura cash kana 250 wariha na installment kuri urariha deposit ya 70,000 icio ingi urihe kahora. Uhoro makiria hura thimu kana wandike WhatsApp namba ni 0707 177 177. Nitwacokererio ringi muroreri wa Kameme TV reke tugikuririkanie ciĩgiĩ mukana wa kafiu. Thirikari nĩongereire mukana wa kafiu na ihinda rĩa thikũ 30 na kũringana na Minista Mutahi Kagwe mukana ũyũ wongereirwo kuona bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrahota gũikũrũkia ikĩro cia ũgwatania wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 5% ta ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ rwendekithĩtie. Wanjiru wa Foro ni ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Mukana wa kafiu ni wongereirwo na ihinda rĩa thikũ 30 mathaa ma mukana ũyũ arĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kuringana na Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, mukana ũyũ wongereirwo kuona bũrũri ndũhotete gũcokia thĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ ta ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO rwendekithĩtie. As far as the positivity rate is concerned, we are still above the WHO recommended figures in terms of a 2 weeks period when you have got less than 5% of positivity rate at a high testing level. Mutahi augĩte ihinda rĩrĩ mukana ũyũ wongererwo nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yagacĩrithia makĩria mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo. Mwĩhoko mũnene arĩ gũikinyĩria mũthĩ wa gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa Day Akenya 5.8 makorwo mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19. 30 days that we are going to extend the time to
so that we can vaccinate as many people during that period as possible. Kenya iri na njanjo mithemba itano iria Kenya marathecwo Mutahia kiuga uria Kenya mareyumirie na njira nene kwamukira njanjo niguo makuhotithia thirikari kuhingura bururi. As we head for the Christmas holidays, we need to ensure that as many people in this country have been vaccinated as possible. It is the only way we can be able to fully open our economy, and we hope to do so, during the period that we have announced, so in consultation. Gukinyanira na riu bururi wa mukirite njanjo makiria ma milioni 3 a Kenya milioni 3.8 ario mathecetwo njanjo ya mbere na njanjo ya keri gukwa andu gicunji gia 3.4 kia muingi nikio kia mukirite njanjo cieri ari andu makiria ma 900 ngiribotera Kameme TV Niwagikeiguira murereri wa Kameme TV agikorwo ndukiri uragikinya mucii ni wego gikiheke ndugakinyitwo ni mathaa ma kafyu. Tugitigana na icio ni ati maabitha borithi mwena wa Limuru kaunti ya Kiambu ni maikitie ngono mwikuirwo uria ukoretwo kiagagia muingi wa itura riu akirikana akoretwo agitua micii na nyumba cia biacara na gwithara na indo mathaini motuku. Ndeto ikiretwo mukode ni kamanda wa borithi mwena wa Tigoni gukwirwo angiatatu aria makoretwo magitwarithia waganu ucio magithie na mbere gwethanwo nao. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Muingi wa matura ma Limuru kaunti-ini ya Kiambu makoretwo makiagithio toro ni ekinae aria kwa ihinda iraya makoretwo makihithukira micii undu umwe na nyumba cia biacara na gucoka gwithara na indo. Gikoretwo kiri kibarua kinene kuri maabitha a borithi hari kuhitana na ekinae acio na umuthi mahota guikia ngono umwe wa ekinae ana aria marekuirwo kunyamaria muingi. Riu ni undu wa gitiributa giki turorete Dithemba-ini security ringi ni koragwo ithi kidogo lakini no maabitha a borithi ni mageretie muno no ni tungihoya maheo support. Mwikuirwo uyu nionanitie nyumba iria mambaga kuiga indo mbere ya macietheire aguri iria ni hamwe na mikondoro, mitungi ya gasi na thaburia. Ndeto iria ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi ceceni-ini ya Tigoni Gitonga Thumi akiuga mari maitho kuhitana na turia nime. Ni gwaka wabici nene nigetha andu matinde magithie Tigoni na ni hithite makoro hakui haria iguru nigetha na Limuru irume security. Ugo no tumuhoa ihoa riu okoro ni arikiriirie atwakire wabici yo akiuma tondu kwina kiri mbeca cia security. Aikari maugite ni manyamarikite kuigana riu makihoya thirikari kumateithiriria na kumagacirithiria ugitiri na oho gicigo giki kiongererwo maabitha a borithi na ngari cia kuhura muriungo muthenya no tuku. Ciekuona ni irageria kuhurana wici uria wiguo no wici wa nyumba ni urehaga thina tondu twi hakuhi na barabara andu anduthi ni marahuthika makaiyo no security ni irari njega no riu no ongerere andu acio mahe environment njega ya uikaro. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thirikari kuhitukira ministry ya migunda riu ni huthitie mutaratara wa kumatha kihonia kia mathina ma migunda kuhitukira mitambo ya kiriu mubango-ini uria uretwo Ardhi Sasa. Kuringana na minista wa migunda Farida Karunei riu matuko maturia nime uthagathagia Kenya ni rikinyu muthia wandikithia mweru wa taito ugitanya guikia ja makiri ma taito iria itari nginyaniru. Bataru wa Mwangi na riboti ino makiria. Ni wabici-ini nene cia ministry ya migunda nyumba-ini ya Ardhi House guku Nairobi kuria kiriro na gutangika gutathiraga kuri ya Kenya magikinyia kuo kuma ituri ciothe cia bururi niguo kwimathira kihonia kigie migunda yao. Riu mitangiko ino ya Kenya kirie gukinya muthia kumana na ikinya ria ministry ya migunda ria kwagirithia mutambo wa kiriu uria Kenya marikinyagira kuhitukira ardhisasa.lands.go.ke na kwimathira motungata ta kugereka mwene mugunda kana search, ucenjio wa mwene mugunda, kumatha mubango wa mugunda kana plan, kumatha taito gatagati ka motungata mangi maigi. All the departments of Ministry of Lands were working independently. And officers would spend years, even months, writing letters to each other about, give me this document, I want a survey plan, I want the valuation report. It took years. That is why that customer was waiting from 2004. But in this system,
An officer sitting on their computer can access any record they want. Kurigana na Minister wa Migoda Farida Karonei, riu county igirikirie kurekerera hari wikiri wa title mitambo-ini ya kiriu, undu uri utariye kurekerera muthiini wa mwaka ukite hari county ciothe. Murang'a will soon be digital because we are in Murang'a now. But we have adopted a strategy of simultaneous processing. So we are going to put several registries online simultaneously. I don't think it is realistic to expect that the mess we have created over 60 years can be resolved in a short 5 years. It is impossible. But we have started the journey, we have laid the foundation. We think we have laid a very strong foundation, and we think that subsequent administrations will build on the foundation that we have created. Ningĩ Karonei nĩ arutĩire mũkana kũrĩ arĩa megwatĩire taito na njĩra cia Google makĩria harĩ mĩgũnda ya mũingĩ. Rĩu akĩranĩra atĩ mũbango ũyũ ndũgwĩtĩkĩria taito ciothe ciegwatĩirwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ, ũguo taito ici igĩtanywo gũkanjwo. So this platform is built to force compliance with two documents: the Constitution of Kenya 2010 and the relevant sector laws. If whatever parcel of land you are trying to transact in does not demonstrate fidelity to those documents, the Constitution and the sector laws, then it will not be uploaded onto this platform. Ningĩ minister ũyũ nĩ eranĩire gũtigĩrĩra haho ya ngukumia ministry-inĩ ĩno nĩ yakinya mũthia gũkũ wa Kenya othe makĩgwatĩra mĩgũnda yao hatarĩ wagarari wa ihoto ciao. If you have a title document which is registered in your name but belongs to the public, that particular title document will never be on our platform. Kũhĩtũkĩra cikaro ici cia mwanya cia ũkinyanĩria iria irĩ rungu rwa ministry ya mĩgũnda, rĩu mũkenya nĩ arĩkoragwo na handũ ha kũhũra thimũ mathaa 24 harĩ o mũthenya nĩguo gũteithĩrĩrio harĩ mathĩna matiganĩte ma mĩgũnda. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Ngatho Mbatash nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwĩroreri wa Kameme TV tũikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũracokereria. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, na cio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706-212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Zayo ngoro-inĩ zayo. Oh yes, rita rĩrĩ ndĩroigire ngwĩhumba cia thayũ nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina, rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige, namo maĩ buroti-inĩ ici rĩ nĩ boho. Thitima rĩ ĩno nĩ ibacirĩ ti gwetherera kĩrĩ waya, naguo thogora rĩ tutinangĩtie kinyagia 485,000 only. Buroti ici cia gũkũ Juja tũcerere Rũirũ Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, and Sterling's led a meter. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type round. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 254. Ewo mombi ne walile Rebororo ne taifuku Rebororo ne taifuku Kameme TV. Aikone mombi Etu doe demonini Joe baligire nako Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Kumario ware kiratha tukarora kirenyaga tugathatha ya nyene ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanira njungwa na tongoria tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini. Rirauga Dynasty na Hasra ri ni kuga ithue na aria nario imereta na itika tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikirwa na indo ingi onjoria undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gio kuru-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona andu agutuhe mwihoko muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku na atarani magatuhe njanjo ya muturire. Tha ni wa Kristo na Jesu augire ati ni I will build my church. Na tukeinekiriria kiumia muthi wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari Oya tuogotika murata waku Gwehitha tucemanie kiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande no riria rimweta kanua maina kihumo mucera wa mbare ya mutai nitugwa gicua kiriu kikuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 34 nĩ twacokereria na ikereka rĩa gatatũ reke tũthiĩ na mbere gũtambũrũkĩria marĩa matigarĩte metha-inĩ itũ. Gĩkundi kĩmwe kĩa arutani maugĩte mararũgamĩrĩra kana arĩa maugĩte mararũgamĩrĩra arutani othe thĩinĩ wa kaunti 47 maugĩte o matiraregana na mũbango
uria wendekithitio ni kamiti ya wandikani wa arutani TSC wa kwendekithia arutani gucoka thukuru niguo kwambatĩria mathomo mao no makaugao mubango ucio ukihĩtũkio matiakuruhanirio na uguo matieharĩirie kũtwarithia na mbere. Ihinda rĩu arutani aya nĩmendekithĩtie mahĩtũkĩrio gũkorwo na kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩrũmbũyagia arutani othe handũ ha mĩago ĩtiganĩte. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria ĩgiĩ gĩthomo. Aya ni amwe a arutani arĩa mokĩte hamwe makiuga marũgamĩrĩire arutani othe thĩinĩ wa kaunti 47 gũkũ makĩenda kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC kũrũgamia mũbango ũrĩa ũrĩho wa kwendekithia arutani othe gũkorwo magĩcoka thukuru mahinda kwa mahinda nĩguo kuongerera mathomo o makiuga matiakuruhanirio. Tondũ nĩtũrona maũndũ macio ti makinyanĩru kwa ihinda rĩrĩ na koguo tũkwenda kuuga atĩ teachers professional development ndibatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mawoni maitũ nĩ tondũ kũrĩ maũndũ maigana ũna magararĩtwo ma kĩwatho. Kũringana na arutani aya maugĩte kũrĩ na yunivasĩtĩ iria ciendekithĩtio kũneana mathomo mau ta yunivasĩtĩ ya Mount Kenya ĩrĩa marauga nĩ yambĩrĩirie gũtũmĩra arutani marũa ũndũ ũrĩa o matahĩmbĩirie kuona hĩndĩ ya mathomo maya nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhĩra. Nĩ tige gũtũmĩra andũ tumarũa tũrĩa maratũmĩra twa SMS na tũtietĩkanio ũhoro wa TPD. Ici ithathatũ tũrerwo arimũ marĩhe o mwaka. Nĩtũrona kũrĩ kaũndũ tumbĩkĩirwo handũ nĩ tondũ thĩinĩ wa payslip ya mwarimũ kũrĩ ngiri ithathatũ tũkorwo tũkĩheo cia annual leave na tũkoneka meciria icio itikinyĩrĩtwo. Ningĩ mongereire kuuga atĩ o ta arutani marathiĩ na mbere na kũigua nĩ marahinyĩrĩrio na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 matingĩona ihinda rĩiganu rĩa gũthoma gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuorota TSC gũkũ makiuga angĩkorwo mateta mao matigũkorwo makĩiguo nĩ megũtwara petition bunge-inĩ ya bũrũri. Kwandĩkithia ũndũ ũyũ nĩgetha ũndũ ũyũ tũgakũrũmĩrĩrwo nĩ parliament no tuĩke wa kũrũmĩrĩrwo nĩ parliament. Na nĩ maratwerera ũguo tũrauga. Arutani aya no mendekithĩtie arutani arĩa marĩ na iturwa cia ũmbunge makorwo makĩyeheria kuma ũtongoria-inĩ wa ciama cia arutani kuona matirĩ na matanya ma kũguna arutani. Oboko Milemba nĩ MP resign immediately. Ũcio ũngĩ Tanui nĩ MP resign immediately. Ũcio ũngĩ Honorable Catherine Wabirianga resign immediately. Ucio wengi nake alimu mambirire nginyĩrĩrie bau Akero Misori must go. Jenga must leave, Mr. Dorima must resign, and then kwena wengi wetagwa Wanati wetagwa Mr. Ayu. Mr. Ayu must go. Rĩu arutani aya nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩno kuona kũringana nao watho ndũnarũmĩrĩrwo mũbango ũyũ ũngĩgakinyanĩrio. Nĩ twĩtĩkĩrwe tũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra na tũkorwo twĩna kĩama kĩngĩ kĩrĩa kĩrarũgamĩrĩra arimũ othe na tũtikwenda atĩ gũkorwo kwĩna kĩama kĩrarũgamĩrĩra arimũ a secondary, kwĩna kĩama kĩrarũgamĩrĩra arimũ a primary, kwĩna kĩama kĩrarũgamĩrĩra arimũ a tertiary. Tũtikwenda ũguo. Arutani aya maugĩte kũrĩ na maũndũ makoretwo magĩkĩka rũhonge-inĩ rwa ũrutani no matikoragwo magĩkuruhanio. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Naguo mũingĩ wa mwena wa Leshaopodo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũkĩrĩire atongoria arĩa mathurire thutha wa gũkorwo mamatiganĩirie na gũcũngĩrĩria okumbwo nĩ mathĩna kĩũndũ-rita. Aikari aya nĩ morĩtie atongoria ao gũkinyia mateta mao kũrĩ wabici iria ciagĩrĩire na iria irĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũmũrĩka mathĩna marĩa aikari aya magũmĩirwo nĩmo na mũno makĩria ma gũthũkanga gwa barabara. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria. Kũringana na mũingĩ wa gũkũ ugĩte tire mweka na merĩ manakorwo magĩtabania mĩrũrũngano thutha wa kuona ũrĩa manyarirĩkire nĩ ũndũ wa kwaga miumĩrĩrie mĩega hĩndĩ kĩrĩa mamũkagĩra no mwĩhoko ũtakinyanagĩra. Ona kana ĩrekĩrwo rami rĩ ĩkwo first aid mbere ya rami ũkĩte tũtikĩraga ũhoro wa rami na bado gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũreka on top. Rĩu ta rĩu ndaira bara ĩno ndigĩtiga ngari ĩtũ ndĩthũkire ndaira bara ĩno ona thaa ici ndĩ yakinya mũciĩ. Nĩ tũragũithio tondũ ĩno ũtenderũ kwaura mbura nĩ tũraremwo nĩ kũinũka nĩ ũrĩa kũrĩ na kĩrĩa mĩkuri mĩingĩ
no twende tuthondekerwo. Kwambĩrĩria ũkui wa mĩrigo, andũ nginyagia ũhũthĩri ũngĩ wa barabara no gũtangĩka kwĩngĩ makĩrigwo barabara ya kilomita 6 ĩraga gũthondekwo nĩkĩ kwa ihinda rĩu rĩothe. Barabara ĩno niĩ njũkaga gũkũ tiribo 3 o wiki, na wiki ĩyo ĩrarĩho ngari yakwa ĩranokeire haha, ĩranoka injini ĩraita thĩ, ndaigĩrĩire injini ĩngĩ njerũ. Barabara ĩno ĩthũkĩte kuma mairo 4 gũthiĩ nginyagia mwena wa Ndogino. Atwarithia ngari na bikibiki makiuga wĩra wao ũkoretwo ũrĩ wa hathara amu mbeca ciothe matwaraga ngerechi. Bwana Kioni ngũkwĩũria atĩrĩrĩ, bara ĩno karĩ kĩkĩrĩ ya kĩngĩ nĩ tondũ bara ĩno ũngĩkinya haha rĩ haha na ndũngĩkua mũndũ wa puresha ũrũgarũgagio wakora mũtumia nĩ ambatirie puresha. Aikari rĩu marendekithia atongoria ao matigetĩkĩre ũrĩrĩa ihinda rĩa ũteti rĩgakinya nĩguo macoke mamerĩre cioneki cia rũhuho, makiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhingia ciĩranĩro icio. Njĩra ĩno tũthondekagĩrwo tarĩu no ngĩrora rĩ gũkũ maĩ ma ũrona rĩ drainage nĩ ciathingĩkire, haha he karabati nĩ ciathingĩkire, gũtirĩ mũndũ ũcugurika nayo. Tũthondekere barabara ĩno nĩcio ikoretwo ciugo cia oro mũthenya kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ, rĩu makĩrigwo nĩ nginyagia kĩrĩro kĩao gĩkaiguo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Reshaũ mwena wa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ nani njĩtagwo Francis Mwangi. Gatho Francis tũgĩkĩhoke mateta ma mũingĩ wa mwena ũcio wa Reshaũ Pondo nĩ megũkĩiguo na wĩkinyeria hau mũrereri wa Kameme TV twetĩkĩrie tũgĩkĩre gaturumo mũtambũrũko wa mohoro. Gatho nĩ inyuothe twĩkĩnyitanĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ nginyagia mũthenya wa rũciũ twĩkimwa na wagaki wa Muthoni rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau. Reke tũmwendithĩrie ũtukũ mwega.